Turathi imwe kwa imwe nginya itura ria Ndaguteti, Nairobi County, tugakora kigiriko na maithori family na arata a Stacy baby magicakaya mwana wao. Guku andu marauga kihoto kia mundu gwitwo Stacy kuona postmortem report ni raumire muthenya wa ira na irakiuga Stacy athecirwo tuhiu tutatu mutwe na kamwe mwena wa ngingo. Miroreri wa Castro Media reke twaranirie na family na arata nigetha tukorwo tukimenya kiria kiaumirire kiria giatumire mundu gwitwo Stacy oragwo na no wamuragire. Nyitanira na ithuĩ nginya mwisho nigetha rugano ruru rutigakuhituke. Niĩ ndĩraigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mwana ũcio wa mwana wakwa. Ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria. No ũcio wĩkĩte gĩko kĩu, we Ngai wĩ matu-inĩ, ũithũrie hitho ĩyo, ũmĩithũrie biũ, mwanĩke mũthenya barigithi njokie gĩthiko nake akeretio nĩ ono akorwo rĩngĩ onake nĩ mũkuũ, tondũ ndĩna ruo rũru mũno rwa mwana ũcio na ti kũrwara na ti kĩ amwĩkĩrithie irima. Ndĩraigua ndĩna ruo rũnene mũno. We wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ino turamiendia ciringi mirioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Yes, gatho cia mwanya muno mwiruri wa Paxson TV na mwiruri wa Castro Media. Imwe kwa imwe kuma guku kundu kio gine Ndaguteti South na tukiri guku mucii kwa Muiritu kana TikToker urakioikaine ta Stacy na ni koretwo gitireri guku nende nicio kinyaniria muno na gikoretwo ngiona nginya andu makienegena guku nenda-ini makiuga ni marabatara kindu gikioikaine ta justice. Tuka guku mucii-ini uyu tukorwo tukianĩria na family niguo magitwire hihi maundu mahana atia, hihi gwathiria atia, niguo andu matakimenyete rugano ruru magitaukirwo na njira njega na tukimenye the way forward. Haha twina muthuri wa mucio ni gutwiretagwo atia no before that twina Castro Media reke tugeithie na tukaribishe ya na gagicokia gatho muno ni nyuĩ mukoretwo mugitwerorera na support iria mukoretwo mugituhe nie ngetwo Timo Castro na angikorwo rerorera video citu na nduri ra subscribe tugakohoya uringi subscribe na uhinya notification bell negetha tuki upload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera na ta uguo Patson atwira kana uguo amwira ati muthenya wa muthi twiguko mwena wa Ndaguteti ni mukoretwo mugitia muno tumurehere rugano rwa Stacy baby wa Kwaria TikTok. Ado aingĩ ni moe muno Kwaria TikTok na andu ni makoretwo magitia kihoto tondu marauga Stacy arakoretwo nyumba oragitwo na nikio twagetha family yao na uguo uguo rakiona guku twe hema-ini kundu kwa guku kwao kuria maraomboleza negetha tukorwo tukieraniria na family nginya na arata na majirani. Karibu sana Yes, karibu sana. Twire witagwo atia no twire guku niko na twire kire kirakorwo githie na mbere niguo andu magitaukirwo na njira iria yagirire. Okay, maretwa makwa njitagwo Joseph Kamau wa Ndungu na Muiritu ucio gwetwo Stacy ni muiritu wakwa no kwi muthenya wa Friday gwi tariki 8 ndaiguire muiritu wakwa ngikirwo ni mwanake ni arikia kuhu ni murage na twakirikia guthii mwanake agikijira no uke baba Stacy ni murage ukwenda atia nigetha tukihuthie tumutware cite moshari ngikimwona no atwaro kundu gwitagwo Teresa mwena wa Gikuyu na kuma hau mwere no agikinyire kura Teresa ngigicoka ngigithie nginya kuo ngikora Stacy niwe mwenyewe ni murage na ndaiguire kieha muno tondu gukirigana nginyagio na muragani ndimui
na kuma riu hau tukioya ikinya tugikianjiriria gweka maomboleci na kumania na riu tutire turarikia kumuhurukia. Onye tutari mwirori bihari uguo hi no tutaririe hi Stacy araikaraga ku na hi we kuringana na woni waku ri hi ni mureciria hena mundu ringi urakorirwo ugitabania kiria kana ni mureciria no ukiuga mundu ri reke tuge arakorwo agikara kundu gwitagwo Sigona na after gukara ku Sigona gutiro ndu ndiramenya ati kana ni ari muthuri tondu no muthuri ndikire ndamuona na kuringana uguo na ndumiriri ndakiguaga uguo nitakuringana nita wa umuragite na riu ninguhe thirikari igari uria ngeka yoe ikinya nigetha tukimenya kana niwe kana tiwe. Yes, hi ni bero riko Stacy ararutaga TikTok ni kwa arakorwo akiruta wira no akwa TikToker niguo she's an influencer. Yes, an influencer by the way na arai murata wa TikTokers ingi muno by the way. Yes, na rikio tugiukita guko muthenya wa umuthi niguo tukimenye maingi hi gwathi uguo the ni mwaripoti gwathiri atia ni turipotete ni twikirwo tugikiandikithia ginya statement kuringana uria riu ni hakwa ndareheirwo report ni mwanake wakwa na riu mwanake wakwa ni wa nake agikiandikithia statement na ukionania tondu we ni wathire akioya mwiri nigetha agitware Teresa mochari. No ngoria atiriri kuma hindi ria tuge wa Stacy acamanirie na mutino ucio wa Kuragwo inyuo manyitire report after ihinda rigana atia? Reke tuge kwari kindu ta Saturday ni kindu wita wiki ngima tondu Stacy kuringana na uria ndamurorire ari hakuhe ona gukorwo tondu ni ari ona magunyo already ni anungaga na ngicoka kuigua gwatuikire amenyekania undu wa muruki nigetha to mwanake riu aikihe report ngicoka ndagikinya mochari ngikiona ni aina magunyo tondu ona kununga ni anungaga riu niho twikinyete hau na niho riu turakenda kumuhana ta tukumuhurukia riu kira ingihoya ni thirikari iyo ikinya kuringana na giko kiu kia Stacy ri hi postmortem ni ikitwo na angikorwo ni ikitwo ri maumirira ma postmortem marauga atia? Postmortem ni rekirwo kwi muthenya wa ira na after that ona ndirareo hau na ndakionire Stacy athecetwo tuhiu tuna kamwe ka mutwe na kamwe gakuhiriria hangi ngo-ini na report irakiandikwo riu tugietereire matokeo ma CDR cia side nigetha makituhe report tukimenye the full forward. Hi ringi we wita muciari ni ugakoretwo ringi waranirie na Radrod kana kiateka wa kuria Stacy araikaraga na hi information ringi muhetwo ku kiateka kuringana na uria aratwiraga we bata wake urari na bata titweherie indo no turamwihoire turakimura twetere turikie guthikana nigetha tugiuke tukiire indo na agitura nigukwenda gwithambia na turagitiga twagithambia. Yes, ndara kuringia kimutariria ringi Stacy uria yani igiko kiu giokire kuringana na uria we twamurangagi ni twaiguaga marakoiga uu no riu tutiahotire kumenya matokeo yani maundu maria we aratuhe kana ni mama kana ni mama heni. We ta baba wa Stacy ri ungirethera mafans a Stacy ari mundu hana atia kana Stacy akora ari muiritu hana atia? Kuringana na Stacy ndio ndikimwe tondu ni wakwa ekana kuma kanyinyi no ria ndimwe we ti mundu wa kuhutahutia indo ciene we ni mundu wa kwiyethera na tukiuga riu ri ndingimenya thina haria urokira ni gutuika ati mwana wakwa ndiramenya kana ni murata ni mwanake aigite nyumba kana ni murata wa gitumire mundu ucio ageke ciiko iriku ciiko icio riu ni gukiuga riu nikio rakiuga ngikiuga ati thirikari no ingindeithiriria tondu na hinya ndikiri naguo gukinyira cira ucio. Na mabitha borithi we marakwira atia? Riu ni manjirie njetere report ni meguthii na mbere na gutuiria makimenye
Yes, muthenya wa umuthi togura kona urakiona mwirori tu guku mucini no ngirona ha uguo ni kwina ite cibangitwo na kwina andu me guku hihi niki kiragithie na mbere no korwo gitutaria na hihi no mutatarie kana ni mubangite ringi mathiko. No turehinyiriria tondu ona nginya mbeca tutikiri na nikio urona tugika maomboreci nigetha turore kana nitukuhota kumuthika kwi muthenya wa turatarajia kuma mweri wa muthenya wa gatano uguo na riu no turi ohinyiririku tondu na nginyagia hinya tutikiri makumuhurukia. Yes, otogu akorwo kiigua matire nginya na mahinya ma kumuhurukia koguo nie no nguhoya na gitio wewe hau uguo tondu ndironi andu ingi muno magipost mbica cia Stacy makiuga ni maramuna ni maraturwo ni gikuu giake no nyende tuheo namba ya iria irakorwo igitumirwo support niguo wewe hau ngienda guikia igana riaku 50 yaku no wikie nditiguo no tuhe namba iyo namba ni 0 729 461 813. Kende mathomere ringi tondu ndirona hari hari kindikitu hari iguru mwiroreri 0729 461 813 0729 461 813 waikia ciringi yaku ikurehe maritwa ikurehe hana janjo. Yes, koguo kitunyitirire muci uyu na njugai wamo ni kumurathima na tugagitanya ati thirikari ni guthi na mbere na gwika uthuthuria wayo nigetha kihoto kia mwiritu kana mwana wa muthuri uyu ugwitwo Stacy babe kuria mwena wa TikTok ni gikuoneka nigetha family no ikorwo icoketwo ni thayo. Mundu ugwitwo Patson tuguthi na mbere na kwaraniria na andu aingi na gwiciria tungiaria na first cousin uria taringi riria mathire kuoya mwiri kuria kwa Stacy ari hau na ni mundu uria mawaine na Stacy wega na magaikarania ta cousin yake ni tuguthi na mbere na kwaraniria na andu a itura nginya family nigetha tumenye uhoro ucio kana kesi iyo ya Stacy ikinyete ha. Karibu sana turenda twarie na first cousin ni thengio muno muthe ni kwaraniria na ithui. Thank you very much. No uke uikare haha akiaragia haha uguo no tugwita mamu wao munini ona akiakorwo agikate agitararia ndeto ino. Yes, uhoro waku no nyende ugeithie mwiroreri hari urakorwo kikwirorera. Ndamugeithia mwiroreri njitagwo Mary Kimani kana Kanambo TikTok. Stacy ni first cousin yakwa. Ndahurirwo thimu ni mwiritu itagwo Wahu kwa Friday akijira ndirendekana gwa Stacy. Ngimuria gitumi ya gutuma nyendekane gwa Stacy. Akijira pana Kanambo we kuja. Ngimura nie ndikuhinga wira utanjirite gitumi ya gutuma njuke. Akijira ehe neronekana hela drone ni ajira atiriri ati ni urageirwo nyumba ni Gilbis. Ngimwira what? Immediately niguo ndahingire wira ngitengera nginya Sigona. Guthie kukinya Sigona ngikora andu maihuririire hau nja ha Stacy tondu nginya nerari na kavushire karari hau nja. Ndaiguire ndahiuka nda ngiigua ndamaka muno tondu thamiri ni cianjirie ni Stacy ni muku. Riria tukirwo Stacy araikaraga third floor tukiambata ni tuigua munungo wari muingi muno na ngimonia atiriri niki kiratuma kwina munungo mutiraiguaga gwituika ati landlord ni ahurirwo niki atika agithambia akimura gwa Stacy ni kuraima kiria ni kuraima munungo ku nyumba niguo mathire makihingura na thigari mahingura na thigari mwene nyumba akiona ndangihingire nyika githia akihingura na thigari na riu gugituika no nginya andu ao makorwo meho niguo twathire tukingira nyumba na Stacy tukimukora rungu ahumbiritwo na nguo muvuthu muiru atekumenyekana ahana atia twamuonire ena mathakame ni twamuoire immediately na tukimutwara St Teresa twamutwara St Teresa arata aingi ni mokire na nitwaheũranire thimu na tukiungana kuu nira ni turari postmortem na mwana witu tukikora athecetwo tuhiu tutatu mwena uyu wa left na kamwe kahaha ngingo na tondu mundu akiuragwo no nginya agiginyane ni arahuritwo guku guo na mbaru ni aronekanire he kundu aumizitwo riu no hoye na gitio muno ithui tutire no hoti wa gutengera as you know andu a DCI mendaga mbeca no tuhoye andu a TikTokers tafadhali mwandamane nigetha kihoto gia Stacy kioneke nie ndiretigira I know and I'm very sure maraturaga na Gibbs na Gilbase TikTok-ine na ni maronekaga na Gilbase uyu wa mbere gitumi gituma akorwo first suspect tondu ni ainite mwana uyu witu guoko na amu na guoko ni aramuthitite Gikuyu police station
nĩ macokire makĩmũforce athiĩ a withdraw cira na tũkĩtigĩrĩra Gilbis nĩ ohwo nĩ athiĩ rũmande. Ndacokire kuona Gilbis 13 minutes ago aima online nĩguo ndahũrire Stacy ngĩmũria ta mũthuri ataikĩtio rũmande, akĩtwĩka twakinyira tũgĩtuĩka nĩ arutĩirwo nĩ baba wao deposit ya 50,000 na nĩkĩo enja. Rĩu nĩ aramũ switch talkire na magĩcokanwo nake na Stacy date 14 Valentine nĩ athire igoti-inĩ rĩa Kikuyu police station na agĩthiĩ akĩ-withdraw cira na makiumania na Gibson. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ maratũrĩte magĩikania igũrũ tondũ Friday nĩgetha Saturday twarĩ na Stacy ndũnyũ yũka kũgũra nyama na akĩgũra nyama na akĩnjĩra matiriguithania na Gibson. Hau akĩrĩ arĩ ndũkamũgwete rĩtwa ethera rĩngĩ tu hau wambia no ndũkamũgwete rĩtwa ndũkauge rĩtwa mũthuri ũcio wake mũthuri ũcio mwanake ũcio marĩkaraga nake na gũtirĩ mũndũ taramwona TikTok-inĩ manake magĩka mbica nĩ okire na akĩnjĩra matiraiguithania nake na ngĩmũra wa withdraw cira wake gũkorwo mũtiraiguithania nake akĩnjĩra ona tondũ ndarenda maũndũ maingĩ eke atĩa a withdraw but ni zile za akua venye tunamjua ni mtu jovia tondu ni mundu mwarie na nyue ni moyo ria akoragwo hana ari zile down. Riu ni agithire after you tugicokire gwitirwo kiria ni akuite Friday twathire tukimwona emuvuthu nginya mbitie kuma nginya magunyu of which that's not good. Please tamenya nĩ tuone justice ya Stacy tondu hatiri undu tungihota gwika na tutihota gwitetera tuteteithio ni nyue andu aitu. Nĩguo kiuga atĩ kinya nĩ abuthĩte koguo ona landlord matiamenyete koguo nĩ kuonania nĩ aikarangĩte thikũ cigana matiamenyete na niĩ nĩ ndoririe landlord ngĩmũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ witũ agĩkahũrwo wothe na akuo ũĩ mũtĩigua inegene landlord akũu gũkorwo no etĩkĩre kwaria twĩre nĩ araiga matũrĩte mazocanĩte na matũrĩte marũĩte koguo na mangĩarũire gũtirĩ mũndũ ũngĩathire gũteithũra tondũ mũndũrũme ũcio maikaraga nake mũndũ athiaga gũteithũra akaima na banga kũhũra mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũteithũra bara yao na Stacy. But wamekana Stacy for almost 1 year now. Yeah. Koguo landlord nĩoĩ mũndũ ũrĩa maikaraga na Stacy nyũmba-inĩ ĩyo. Ni landlord nĩoĩ tondũ ona Stacy ena cira na landlord mathitanĩte Stacy agĩthita landlord tondũ Stacy nĩ aiyĩtwo TV nyũmba. Na rĩu koguo landlord nĩoĩ mũthuri ũyũ maraikara na Stacy na nĩoĩ Stacy wega. Na nĩoĩ haro iria ciothe citorĩte ciumanĩte na kũu. Yeah. Hii nyũmba ĩyo nĩ ĩkoragwo na CCTV kũu Stacy aikaraga? Aca, broti ĩyo yao ndĩkoragwo na CCTV. Koguo nĩ makoretwo makĩrehana igũrũ na mũthuri wake. Ũguo nĩ marakoretwo makĩrehana igũrũ up and down na nginya kũmuna moko tondũ amunire gũkũ na arathiĩ nginya nĩ arathiĩte thieta arathiĩ arathondekwo tondũ nĩ ararĩ na cuma moko na bado nginya he hĩndĩ amwatũrĩte haha ũũ hĩndĩ ya birthday ona mũngĩona mbica yake magĩka birthday Stacy ĩrĩa tũramwĩkĩrĩra 35 years no muone Stacy ena black eye. Andũ arĩa mangĩrora mbica cia Stacy no mamuone arĩ na black eye koguo nĩ mũndũ ũratũrĩte amwĩkaga atĩ amũthingithagia thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Birthday ĩyo mũthuri ũcio wake ũrĩa maikaraga nake rĩ nĩ arĩ birthday-inĩ ĩyo? Yes, arĩ birthday-inĩ ĩyo. No mũkorwo mwĩna mbica ya birthday ĩyo mũngĩtũhe twĩkĩrĩre ma fans nĩgetha mone? Niĩ ndĩnayo. Ena black eye? Yes, ndĩnayo. Ngwĩciria mwĩroreri ũguo ta ũguo ũrakĩona video ĩno mbica ĩyo already nĩ twĩkĩrĩte hau nĩ mũrakĩona Stacy hau mbica-inĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo person. Haya ngũkũria atĩrĩrĩ thutha wa gũkora Stacy nyũmba nĩ akuĩte nyũmba landlord nĩ andĩkithĩtie statement kwa DCI nĩgetha erethere mũndũ ũrĩa maikaraga na Stacy kũu gwake? Yeah, landlord we athianĩtie na ithuĩ ikinya gwa ikinya nginya tondũ ira postmortem St. Teresa turarĩ nake gutire undu ona ũmwe atumĩte na thutha yani gũtwĩra kĩrĩa atĩ hatirĩ handũ tũmwagĩte nĩ arathiĩ gũkinyana na cira ũyũ tondũ mũndũ ũyũ akuĩrire gwake nyũmba. Wa hihi no ũkorwo ũgĩtũtaria atĩrĩrĩ Stacy arakorwo akĩruta wĩra ũrĩkũ? Stacy nĩ arendagia nguo online na ararĩ entertainer wa TikTok gũtirĩ mũndũ taramũĩ aretagwo Stacy Baby na he hĩndĩ arĩ na account ĩngĩ ĩretagwo Stacy and Gilby of which sijui sasa hiyo imeenda wapi. Sasa hizi account ya Stacy iko private na tujui imekuwa private aje na sikuambia hata simu ya Stacy hatukupata kwa nyumba. Yeah.
iwe kuriga we kiria wita murata wake na mwita mundu wa family ungi hiu ni ati urenda thirikari ikorwo igika. Me as a first cousin of Stacy and I'm a woman na no feel todo na ni digeda ati ni tukana na mudrume nyumba okay ajuragire nyumba nie no nyende akiria what do you call it justice ya Stacy yoneke nigetha ni undu wa mundu uri ungi todo Stacy ni agithiete na tutihota kumuriukia no menya ni tuciarite ciana na twina ndu methu thaitu marakura ona ithui twiri ya young youth na no ho tugereire. Okay. Yeah. Wow, sawa. Thank you very much. Na ndiramenya Kihoto igikuoneka. Amen. Koguo thirikari ke chap na giteithiriria niguo Kihoto kioneke. Niguo muri ta Castro Media. Niguo. Na mundu towe taringi mundu raigua ritwa ria Stacy for the first time ni njereire TikTok ya Stacy. She was a very jovial woman. Ni ndona content iria ekaga kana ni nyonete content iria ekaga. Very happy woman, mundu mwekeneri na ona ithu tugakiuga o Kihoto kioneke nigetha family no ikorwo igicokwo ni thayo ona kuona ati mwana wao ndangigicoka muoyo ni tukoretwo mundu gwitwo personal cases nyingi muno cia uragani na cira ukoretwo ugithie na miaka wa mundu gwitwo Monica Kimani na ntuonete macira mothe ona nginya wa Sharon na airetu ni makoretwo makiuragwo na njira nene muno makiria na tugakihoya thirikari ikorwo ikinyita itemi ria gwika investigations ciao na nigetha nginya maundu maya makorwo makinyiha muno mahoro waigie uragani na ni tuguthi na mbere na kwaraniria na family members nigetha tukimenye ihinda ria muico kana matuko ma muico ma Stacy marakoretwo mahana atia niguo yes you gonna head ugi kwenda kuongerera nigwenda kuga ati ona andu aria marathi inbox ya Stacy haha muico-ini kia haha marekira mbica ni urona Stacy arahana tari arafocirwo tondu mbica iria ciake cia tene arakoragwo very jovial athekete atari go fake smile but this is a recent unaweza ona ana fake kabisa that she's okay and yet she's not okay. Please justice ya Stacy ionekane. Yeah. Sawa, thank you. Aya tukwaria na mami munini wa Stacy okay nigetha tukorwo tukiaraniria nake hanini taguo rakiona mwiroreri turathi na mbere na kwaraniria na family members aguku a Stacy na this is due to your demand ni mutwirite muno tukorwo tukimurehera uhoro uyu wa Stacy na nikio giatuma tuke guku muthenya wa muthi tukorwo tukiaraniria tukorwo tukimenya niki giatumire na ni tukwenda kinya kumenya kuma kuri thirikari na uthuthuria ati niki giatumire Stacy akorwo akiuragwo. Karibu sana nigetha tuthi na mbere na kwaraniria. Karibu sana mam. Asante. No nyende ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia tugithi na mbere. Mwiroreri ndakugeithia njitagwo hana mumbi na ndi muhonoku na ni njirikite Jesu ni mwathani na Ngai ni orihagiria andu ake tondu giko giki kionekete ti undu wa kawaida tondu bururi uyu ni turona iritu no mororagwo iritu athaka kirorerwo na magirirwo gukorwo magitumikira Ngai ni hakwa ingienda kuma ni njui njoki na ndamukorire mwiritu mwega mukeni na ria ndahikire kwao mamu wao ni arikitie gukua tene na tugiuka tugiciara ciana igiri ndeiritu eria nene na njoki ni ndamunyitire ota ciana iria ingi tugimanyitithania magituika kindu kimwe njoki tumurerete na njira ya ungai na njoki ni akoretwo mukeni ndari matharau ni mundu hambo na ni mundu mwega muno no ni ingihoya thirikari eke uragani wa iritu kinye muico tondu kundu na kundu turaigua ati ni maroragwo iritu nio maroragwo nduraigua nake no iritu na makanitha mahoere ngina ciana citu uguo noguo ingiuga na ndirahoya justice kwe mwana tondu mwana ucio aroragitwo giko gitari kiega ningihoya tondu twina ciana cia iritu na ciana ke college-ini undu ukorwo wi wa muico ikorwo ifunzo kwa wengine nigetha tuone justice na turakihoya uteithio tiktokers ni tondu ni moyo Stacy arari mundu celeb na tiktok mututeithiririe nigetha tuhote undu ukukinyia ngina muico na Ngai wa mwene akumurathima. Yes, no twende ututariri hiwe information ini ya gukinyirira na njira hana atia no rucio wa uirio na njira iriku. Nie ndakinyirio ni horo hwaini wa Friday na riria baba wao ahurire thimu akinjira njoki ni ahurukire na magucamania Teresa na Ndungu na ucio first cousin ni ndamakire muno tondi expectaga na twakoretwo tukihoera muno iritu uria kwina uragani muno no ni ndaiguthikaga thamiri yakwa wiki yo ngaigua kiundu gitari kiega no ngira Ngai we no ni ndaiguire uru muno na ngimaka muno ni ndamakire muno tondi expectaga uguo niguo kwari
ndiretikio no muthi no ni ndirahoya justice. Hihi we Stacy ndaria ko information iyo yothe gukwira ringi ni makorwo makikuruhana na mundu wothe Thina ndari arehwo mwanake gwakwa na ni ngwihoya iritu ona inywe tiktokers ni ngumwihoya riria mwagia ndugu na mwanake twarira aciari nigetha aciari ni mahotaga guthoma anake na makahota gwika riu ona turaigure information less badai riu wagia ndugu na mwanake ona ukorwo ni wahika iraga mwanake ucio ndirenda tuthi gwitu nigetha tukamenya nigetha undu ndungikinyite haha ni tondu ni tungirakorirwo twina information njiganu ngina ta ciroto ucio angigagithi ku withdraw he undu uria tungiekire turi aciari tondu ni tungiamenyire mundu utigu arari tene ni tungiamenye ha hena change mwana itu tutingitikira atheke atia riu airitu ni ngumwira mukoragwo mugikorwo mukira aciari anyu mugakera aciari anyu ona uko ina boyfriend mwire nduka ona ukorwo ti aciari ukwira ira your brother nigetha naga kana ugatuma mundu agathia kera aciari maundu ma matikana kinye ukinye undu muico. Yes, ona ni tutaririe ngi niki kiragithina mbere muthenya wa muthi kana kwina macaka no tutaririe ko kwina macaka mara tafanio mathaa mariku riu macaka ni turambirie na ni treasure na turambia themwe na tukarikia thaa 2 na no guthiete wega no ni twina uhinyiririku muno wa ki financially ingihoya tondu Stacy arari tiktokers mututeithiririe wa ithanduku wa kuriha mosari at least tuteithike nigetha tuone justice tuhote guthika muri ungikorwo arari fan ona undu ni ukorwo ati mumugire kwa heri na ta uhiki wi wake tondu hatire hindi mukona Stacy ringi mututeithiririe twike uhiki wake wa mwisho. Gucokie thutha hanini kwina mwanake murekwira kana arekwirwo niwe uragire Stacy ure maraikaraga nake hihi thutha wa kuona report iyo ya Stacy ni ahuruka ri mwanake ucio taringi ni umete na thome agoka taringi kuonania na njira ingi taringi tiwe wanyitire itemi kana tiwe woraganire na njira ya gusupport either kimacakayaini asa ndionete undu tocio tondu ni ngikoretwo menyete ni tungikorwo tumenyerete tondu ndionete kaundu ta kau ona kariku mundu enda gu support tuthomere namba iyo ringi namba mwenda ku support ritwa ikurehe hana njanjo ni 0729 46 1813 0729 46 1813 ngwihoya thirikari justice ni tondu ni arari campaign muno ana andu aria mana mu campaignira ingihoya justice kwa Stacy. Na ithu tugakiuga justice for Stacy na tuguthi na mbere na kumumenyithia uria mibango irathi na mbere guku negetha tukimenye ati Stacy ni agukorwo akihuruka na njira iria yagirire kana nginya support taguo ni twekira namba hau Patson namba iyo ni run hau thi angikorwo wina support yaku ungienda gwikiriria negetha Stacy akorwo akihurukio na njira iria yagirire kira kiria ugwikira hau ritwa ikurehe hana njanjo na Ngai ni agukurathima muno makiria taguo urakiona twina family members ha thutha mundu gwitwo Patson na ndiwe kana taringi hena mundu angikorwo akiuga undu tukirikiriria mundu ungi umwe negetha tukorwo tukirikiriria party iyo ya Kwaria. Yes, tugitagirira no nyende atataria atiriri ni nguiguite gukirwo ati Stacy akahurukio handu cemetery-ini na no nyende utwerethere hihi gitumi niki na guku turakiona kari kuo muci riu guku gukoragwo kwi mita mabada tuthikanaga magavuri-ini tondu nona riu ni handu tuheagwo tugaikara turamuthika riu hau to ni gavuri ya thirikari riu mundu ungienda guka ikunene no haice wakinya Nairobi uhaice 23B uthi uhaicire audioni yuke kuigira center hau yakinya center no direct ni mundu wa nduthi umwire akuige kwa mbari ya njiku gavuri na mundu ungiuka na 4W uko kaigirwo kaviria we gaviria no haice kadama uke wigirwo kundu gwitagwo kamwanya uriririe mbari ya njiku no gukinya na no gatukora muthenya wa Friday. Ina Ngai wa murathime. Wow. Yes, tugora korwo kiona mwiruri otugithia na mbere twina shushu wa Stacy reke tukorwo tukianani nake
ona no atwire kuma kuri kanwa gake kana we nĩwe Stacy wa Stacy ũhoro waku niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru nĩguo na niĩ nĩ niĩ cũe wa Stacy na nĩ niĩ nduĩtwo we rĩu ũguo nĩ ingĩenda thirikari ĩmenye atĩ nĩ tũrenda kĩhoto gĩa Stacy kĩonekane tũrenda kũmenya ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda kuona haki yake tũmĩone ithuĩ enyewe nĩ ũrĩa twĩna ruo rũnene mũno ona nĩ ndĩreũria niĩ ndĩ mũkũrũ ndĩ ta cũcũ narĩ korwo nĩ niĩ ndĩrathire handũ ha Stacy tondũ ndakĩrĩ mwana atiga ona ruo rũrĩa ndĩna ruo rũnene mũno rwa mwana ũcio rĩu no mwĩke wega mũtũcoririe kĩhoto kĩu nĩgetha na ithuĩ ngoro citũ ihorere tondũ twĩna ruo rũnene mũno rwa mwana ũcio niĩ ta ndĩ cũe na nĩ niĩ nduĩtwo we ona ndĩroria narĩ korwo nĩ ta niĩ ndĩkĩtie wĩra wa gũtiga andũ gũkũ thĩ na ũcio ndarĩ mũndũ atigĩte ona ũmwe mũtũcarĩrie kĩhoto kwĩna wendo mũno na mũheo nĩ Ngai hinya na nĩgetha mũtwarane na ũndũ ũcio tuone na nĩgetha mũndũ ũcio wĩkĩte gĩko kĩu anyitĩkane na angĩnyitĩkana no tũkene mũno tondũ ti nyamũ ĩramũragire nĩ mũndũ ũramũragire ĩni no nyende kũmenya hihi Stacy mwĩrĩganĩte nake rĩrĩa mũico na hihi ararĩ mũndũ hana atĩa Stacy nĩ mũndũ wa bata mũno makĩria na nĩ okĩte kuona cũe rũitũgitũ na ndingĩmenya nĩ mwaka ũrĩkũ arokĩte na agĩũka na akĩnjĩra nĩ agacoka anyone rĩngĩ na ngĩmũria wĩra ũrĩa arutaga ngĩmũria kana ena mũthuri akĩnjĩra ndarĩ na mũthuri ngĩmwĩra okorwo ndũrĩ na mũthuri wĩmenyere ũikare maica marĩa magĩrĩire tondũ andũ a rĩu ti andũ a bata mahana mĩrũthi ya kũrĩ andũ tondũ wahota kũiga mũndũ rĩngĩ agakũgera ngero agĩkũhenagia nĩ akwendete nĩ kũgenia arakũhenereria wĩtue mũndũ na wetua mũndũ nake Ngai egũgũtua mũndũ ũikare maica mega nĩgetha ũikare matukũ maingĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa Ngai niĩ ona ndaigua Stacy nĩ mũrage ona mũthenya ũcio ndiarĩire onake kana kĩ nĩ kũigua ndaiguire ũrĩa ngĩmaka nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndarĩ mwana atiga rĩu ora atĩa oro ũguo rĩu ũguo no hoe thirikari magerio aya mangĩkana nĩgetha mũndũ ũcio anyitwo tondũ nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩrĩ guoko kũraya na nĩ njũĩ nĩ ekuonekana nĩ ũndũ wa Ngai ĩni hihi riboti ĩyo ya mũndũ ya Stacy gũkwa ya gũkinyĩire na njĩra ihana atĩa ya gũkinyĩire wĩkũ yanginyĩire niĩ ndĩ kũrĩa Kĩrigũ ngĩthiĩ gwitũ mũciĩ kũrĩa njiarĩirwo mũtumia wa mwanake wa mwarĩ wa maitũ-rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Njoki wa Ngamate nĩ mũrage nĩ aroragirwo na arathecangwo na weterere ũigue kana nĩ ũkũigua rĩu niĩ ndathiĩ kwa mwana wakwa kũrĩa njikaraga-rĩ akĩnjũria atĩ nĩ ũiguĩte na Njoki ndarĩ ho nĩ mũrage ngĩmwĩra nĩ njĩrirwo nĩ nyuma na kũrĩa gwitũ na nĩ njĩrirwo Njoki nĩ athecangĩirwo Gĩkũyũ nĩkuo oragĩirwo ona mũthenya ũcio ndirĩ kĩndũ ndarĩire ndakomire ũguo ndirĩ kĩndũ ndarĩire onakĩ ndaheo irio ndoigire niĩ ndirĩ kĩndũ ngwenda tondũ niĩ hũnire niĩ rĩrĩa njiguire ũguo nĩ ndanyitwo nĩ ihoru mũno nĩ kũigua ruo rwa mwana ũcio ĩni tondũ mũndũ ũcio nĩ ekĩte kĩndũ kĩũru mũno na ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ Njoki agĩthikwo mũthenya wa Jumaa-rĩ ona wa andũ a mwanake ũcio ndimũĩ nake rĩakerenjwo yes no nyende kũria ta rĩu we mũndũ ta kũrora ũguo rĩ we at least nĩ wĩikarangĩte tũmĩaka tũingĩ no nyende kũria hihi mahinda na thikũ ici-rĩ kwĩna ciĩko nyingĩ mũno cia ũragani cikoretwo cigĩũka hihi mahinda thikũ hĩndĩ ĩyo yana hau gabere we wĩ mũnini nĩ kwarĩ na ciĩko ta ici gũtiarĩ maũndũ ta macio na marĩkũ gũtiarĩ tondũ andũ marĩ na wendania nĩ kũndũ kwarĩ kwega mũno tondũ ona mũngĩkorwo mũrairĩtu mũgĩthiĩ na anake andũ mathiaga mũgathiĩ mũkarĩa irio gũkũ mũgathiĩ kĩmũburucio kwa mũndũ tũgathiĩ tũkarĩa irio twĩna na gwatarĩ kĩ na anake acio matukũ macio matiarĩ maũndũ moru makwĩra airĩtu waganu gũtiarĩ ona nĩ mũkũrara nake na ndarĩ ũndũ angĩkwĩra marĩ anake a bata matiũĩ maũndũ macio ma waganu gũtihanaga rĩu ta rĩu ũguo gũtihana kwarĩ kũndũ kwega mũno na kũhe aciari gĩtĩo mona aciari makora
makamehera magathie kundu kunene tita riu marahura atumia ngeta riu ti andu ega ucoke one andu a riu ri ni ta andu aguruku mehoaga njuiri ta atumia na ti atumia mena mindira matu na ni arume acio no arume niona ndimeraga mukindite njuiri mutire arume muri atumia na nä inyuä må tå mä te thä na å ke gå kå bå rå ri å wa Kenya Ngai akarakara nä å ndå wa arå me gå kä nda njuä rä na magatå ra mindira inyuä kuma tene rä harä o ciarä irwo rä wanona arå me makä ndä te njuä rä wanamona nä maranyitirwo nä kä å menye nä magå rå kire nä å ndå wa kå nyua ndawa cia kå rebia me bangi matirä na kå rä a marä ona anake aingä marakua matarä naka nä å ndå wa mä tugo ya waganu nä memenyere nä getha magä na maciara ma rå cio memenyere merute må tugo na wairä tu å ndå å rä a nao ingä mera mamenyage magä thiä makamenya må ndå å rä a maikarie tondå arå me nä mä rå thi nä andå a kå rä andå å kamenyaga må ndå å rä a må gå ikarania nake kana nä må ndå kana nä må rå thi wa kå må rä a tondå gä ko kä u nä kä å ru må no ti kä ega tondå ingä rendire njokie ikare agä na bamä rä yake ngamuonaga ngakena na nä niä njoki å cio må rona hangä rä ra maitho niä ndä raigua ndä na kä a kä nene må no nä å ndå wa mwana å cio wa mwana wakwa ndä raigua inyä rä kä te må no makä ria no å cio wä kä te gä ko kä u we Ngai wä matu-inä å ithå rie hitho ä yo mä hithå rie biå mwanä ke må thenya barigici njokie gä thikwo nake akeretio nä onwo akorwo rä ngä onake nä må kuo tondå ndä na ruo rå ru må no rwa mwana å cio na ti kå rwara na ti kä amwä kä rithie irima ndaigua ndä na ruo rå nene må no nona ningä nä njå Ngai nä arä hanagä ria koguo kwä thirikari nayo kå mä ra atä thirikari nao ngå mä re tå teithä rä rie tondå tå tirä na hinya å cio må nene ona matå teithä rie matå nyite mbaru tondå wä ra å cio nä wao tondå ti kå rwara arä må rwaru matå teithie tondå tå tirä na hinya tå tirä na kå rä a tå rä ona må kä ndora kaä tita gaka rä kena kä kä rä a kena kä ni tiga må tå teithä rä rie må tå nyite mbaru na Ngai nä ekå må rathima ni sawa sawa thank you very much twakira kwarani nawe Castro no aigua family no ina ruo muno na nona kila mundu oka haha kindu kiria aroria thirikari no justice koguo thirikari itu family no nenda kihoto niguo kimenyeke mundu angiko yani mundu ria wagi kire giko kiu tondu no akigua ni gwekirwo horo mukonde kinya postmortem ni rekirio horo mukonde ati ni athecetwo tuhiu mundu ucio gitacukirio makinya bitiguo ni atacukirio makinya bio ni thirikari tondu ti murimu uramurire ni kumuno aramunuhire muoyo wake nä getha ndakahote gwä teithia ona ithuä nä tå renda kä hoto tå renda kä hoto kä a mwana å cio witå kä onekane tondå ti kå rara ararä må rwanu nä kå må nå aramå nå hire tå renda kå igua atä nä mamå nyitä te tondå ti nyamå ä ramå ragire na tugakä uga ona ithuä tå renda kä hoto kä a må ndå gwä two Stacy na nä tå thirikari nä mäkaga sure atä nä yakinyia kä hoto na nä tuonete makä ruta wä ra mwega må no makä ria na tå kamenya cira å yå wa Stacy nä makuoya ikinya na må ndå å rä a wä behind the death of Stacy baby akorwo agä tacå rio ikinya ngwä ciria tå kå rä kä rä ria hau tå kå rä kä rä ria hau guo na itondå ndenda manyitä rä re family no gå thiä na mbere kå maririkania namba ya gå support nä 0729 yandä harä igå 0729 461 813 o rä ngä 0729 461 813 ä rehe hana janjo ikia kä rä a gä othe wä nakä hau guo nä å korwo nyitä rä re family no no akeigua mathiko nä må thenya wa Friday na tugacokia ngatho nä inyuä må thiaga na mbere na gå tå support må gatwärorera tå kahoya angä korwo nä werorera video ino na ndå rä ra subscribe tå gakohoya na gä tä o subscribe na å hinye notification bell nä getha tå kä upload video å gakorwo wä wa mbere na kwärorera niä ngetwo Timo Castro na må ira ndä kä tie rä no wega ndä mamenyithia atä kuma må thä tå gåkorwo tå kä rå mä rä ra nä guo tå menye å rä a gå thiä na mbere gugakorwo kwä na å ndå no nginya tå gåkorwo tå kä må update
tiguo nginya muthenya wa mathiko aria tarigi mekora ihu matikamenya uria mathiko magakorwo makihana tugakorwo twi live Castro Media na Patson TV negetha tukorwo tukimurehera mundu mathiko ma mundu gwitwo Stacy baby negetha mukorwo mukiona uria gugakorwo gukihana na turikiriria hau mundu gwitwo Patson nigumerete nginya ritwa riakwa Geto Timo Castro na tuma na Patson Shege wa Gunya nginya hinda riu ringi tukauga bye bye tunawapenda sana. Ngai amurathime. Amen. Mungu ambariki. Yes. Amen.
witũ we ũrĩ igũrũ mũno mwathani nĩ twagatha rĩtwa rĩaku itheru kuona we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe tũrakwambara na tũgagũtĩĩa ithe wa maroho maitũ nĩ kũmenya ũrĩa we ũtariĩ wĩ Ngai mũnene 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 mũno mũthamaki wa thamaki Jehova we ũtahithagwo mũthamaki mwega Jehova nĩ andũ a gũkũ thĩ Ngai tugacokia ngatho mũthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ tha nĩ kũmenya we wĩ Ngai mũtugi ona mũigua tha mwathani tukamenya baba hara tumĩte na tũkinyĩte ti itherũ we Benesa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ tũracokia ngatho mũthamaki mwega Jehova nĩ ũndũ kahinda kau mwathani ũratũhete Tracy mwathani rĩu Ngai witũ baba agakinya handũ ningĩ agatuĩka wa kwanangwo nĩ thũ Ngai na agatuĩka wa kwehera mũhuro wa riũa mũthamaki mwega Jehova ithe witũ ona gĩkorwo ngoro citũ cikĩrĩ ona maithori mũthamaki nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ mwathani ũhoro ndũrĩ kĩriga harĩ we mũthamaki mwega Ngai na Jehova Ngai witũ kĩhoto nĩ gĩrĩgĩka mũthamaki mwega baba nĩ tondũ Ngai witũ thakame ya mũndũ ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ mwathani Jehova we nĩwe ũrehagĩria andũ aku mũthamaki mwega Ngai witũ mwathani na Jehova Ngai witũ tũngĩaga hinya mwathani baba we nĩ ũiyũrĩtwo nĩ hinya mwathani na Jehova Ngai witũ kĩhoto nĩ kĩrĩonekana Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũkinyanĩria mwathani wa kĩhoto kũrĩ andũ aku Ngai amũthingu baba ũgĩkogo baba nĩ tũngĩhoya tha mwathani irĩ mwathani itoimagwo thutha nĩ kĩeha Ngai witũ mwathani Jehova bamĩrĩ ĩno tũramĩhoera tha Ngai witũ mwathani tũramĩhoera mwathani Jehova thayũ Ngai witũ mwathani ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ Ngai witũ mũthamaki mahinda ma mwathani mena kĩeha Ngai mahinda ma mena maithori mwathani Jehova makinyĩria wega waku Ngai mwathani honia ngoro ciao Ngai witũ mũthamaki mwega baba honia mwathani bamĩrĩ ciao mwathani baba maithori mao mwathani tũka kũmagiria Ngai na reke mwathani baba magĩkirĩria mwathani gũkirĩrĩria Ngai ona tũgĩkinyĩria mũthenya ũcio wa gũthikana Ngai witũ mwathani ũgakorwo tuonekanĩire o mũthingu Jehova thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ baba nĩ kũrabatara mbeca mwathani nĩ kũrabatara finances mũthamaki mwega Jehova ithe witũ we nĩwe Jehova Jire ũrotuĩka kũheana Ngai witũ mwathani kĩrĩa gĩothe gĩkũbatarĩka mwathani Jehova ũtuĩka kũheana Ngai witũ mwathani na nĩgetha baba mwathani tũgatuĩka kũhurũkia ũmwe witũ mwathani tũrendete Ngai witũ mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru amũthingu baba nĩ tũngĩhoya arĩa othe megũkorwo magĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ ũtuĩka kũmakinyanĩria nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ona tuĩke agũkua mũrigo ũyũ mwathani twĩ hamwe Ngai na ona wekogo baba rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo na rĩkumio mwathani ona rĩtheremio mwathani twakiuga nĩ thengio Ngai witũ mwathani ũndũ akanya kamagania baba no tũgĩtigana Ngai tũtenda gũtigana mĩĩrĩ mwathani ngoro cikare cioithanĩtio nĩ wendo waku mwathani naguo thayũ waku ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ ũtuĩkaga gũtũhe nĩ tondũ wa Jesu Kristo we mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Amen. Thank you.